Nafikiri ile ningesema sana, nyinyi watu wa Kenya Kwanza mmechukua serikali, na si nyinyi mmechukua, tumechukua sisi zote. So hata sisi mwache kutusukuma sana, hata kutumia askari hata saa 7 ya usiku, saa 8. Sima mambo ni kujadiliana. Tuiteni tukae chini pamoja na nyinyi. We are ready to listen to you. We are ready to agree with what you are saying as long as we are going forward with one nation in Jesus name. Biblia inasema hivi in the book of Isaiah chapter 1 verse 18 to 19, "Come and let us listen together." Na sisi tuko tayari kusikizana. Gavana wetu Mutahi yako hapa, Nambadilisha yuko hapa, Kata wa Ngoko huyo na ngoko zake. Sisi tuko tayari kushikana mikono na tusalimiane kama vile kina Raila na wengine wanasalimia katigwo nyumba no gakwina thina. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaniĩ ndirĩ na thĩna, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, onakorwo nĩ mũcere ũrarugwo kũu Thagana, nĩ njĩtwo mũcere, ndũrĩ na thĩna, nĩ tũkũrĩanĩra na inyuĩ tondũ tũrĩ a nyũmba kĩ kana tiguo, na tũtirĩ na thĩna. Kũrĩa twerekeire nĩ tũrona, na ũrĩa tũhĩtĩtwo nĩ tũrona, no mũhaka tũikare twĩ hamwe ta nyũmba. Kĩrĩa mahĩtia marĩa mokire nĩ atĩ niĩ ndarĩ wa jogoo na harĩa na jogoo yaunganĩte na andũ aya, rĩu ngĩkora mwena ũrĩkũ? Nĩ gwĩkora ndekorire, nĩ gwĩkora ndekire atĩa, o ta ũrĩa mũndũ ataugaga kũrĩa gũciarĩ atĩ kĩ ĩ mũtaratara nĩ ũbangwo. Niĩ ndirĩ na thĩna. Harĩa aciarĩra nĩho ĩkaga atĩa? Ĩĩ. Hiyo nitapanga. Nĩ ũkũbanga? Tunabadilisha. Ambĩrĩria.